Mariko makiuga atiriri muthikiriria wakwa ati kwiriria bia nikio kihumo kia mauru mothe ndiwe kana ni uyu uguo ndiwe kana wina habari ati kwiriria besha nikio kihumo kia mauru mothe na arikorwo tweriria maundu maria mega maundu maria ma uthingu maundu maria Ngai endaga twike ni tondu riri ni hari na maundu maria Ngai endaga twiririe Ngai ni endaga twiririe kumukenia Ngai ni endaga twiririe kumuyamurira Ngai ni endaga twiririe kuiganira na kiria twinakio no riria mundu akinya ni akwenderia besha muru na mwari wa ithe witu ni kugwa agwaga mutego-ini na agwa mutego-ini akahorokera akahorokera akaremwo ni kwiruta kana gwikura nienda kurikia tondu maandiko marauga atiriri tondu riri kwiriria bia ni kiumo kia mauru mitheba yothe na andu amwe tondu wa kuhanya bia uguo ni matwaririo njira njuru tathikiriria andu amwe ni tondu wa kwiriria besha na njira iria tagireire ri andu amwe ni tondu wa kwiriria kuhanya bia na njira iria tagireire ri ni magwite mutego-ini ni matwaririo njira-ini njuru thamiri cia andu ni ciakuire gutiri undu mundu atangika nigethe gwatire utonga mwathani aragucwo maandiko maratwira atiriri ni tondu wa gutwaririo njira-ini njuru ri magatigana na urutani wa witikio kinya aria ahonoku muthikiriria wakwa magatigana na urutani wa witikio ni tondu wa kwenda mbeca magatigana na urutani wa witikio magatiga kuma kio kia Ngai thutha ni tondu wa kwenda likes na kwenda comment na kwenda kindu gitagwo subscribes nigetha marihwo ni YouTube ucio ni ugwati ucio ni ugwati kuri amwe nginya ahunjia matwaririo maundu-ini moru na maundu-ini ma waganu ni tondu wa kwenjeria na kwenda mbeca na arikorwo tweriria maundu maria mega tutigane na maundu maria matari kiene na rikorwo tweriria gukenia Ngai tutigane na maundu maria matari kiene ni tondu maundu maya matari kiene ta maya ma kwiriria mbeca ri ni mari na muico no uhoro wa kwiyamurira Ngai ni wa gutura tene na tene Bwana asifiwe sana maandiko magira atiriri magatigana na urutani wa witikio magatigana na urutani wa witikio ri magagithie na urutani wa mbe na nikio turakiona ni gukiri ona ahunjia ingi marahunjia mbeca ni tondu wa kwiriria besha ni tondu wa kwiriria gutonga ni magwite mutego-ini wa shaitani ni tondu wa kwiriria gutonga na kwiriria besha muthikiriria wakwa haleluya marigo marauga atiriri na ni gwitheca methecete ngoro na kieha kiingi ni gwitheca methecete ngoro na kieha kiingi wewe iriragiria besha na njira iria tagiriire wewe uremagwo kwiyamurira Ngai ugicaria mbia na mihango ni tondu gutiri undu utangika nigetha wigwatire kiria wiririirie no na wegwatira wiguwa kwigwatira ringi na ringi na ringi ukoraga mundu nginya ni aratira kanitha nigetha athie wira muthenya wa Sunday ni tondu Sunday niguo ukoragwo na besha andu matikoragwo wira makoragwo me free wee niguo wonaga handu ha uthie ucokerie Ngai ngatho handu ha uthie wiyamurire Ngai Sunday niguo wonaga muthenya uria mwega wa guthie gwetha mbeca ni tondu gukoragwo na furu ya andu maandiko marauga atiriri ni tondu wa tamaa iyo andu makoragwo nayo ya kwiriria mbia mundu uyu ndamenyaga akigwa magerio-ini mundu uyu ndamenyaga akihorokera akoraga ni ahorokeire na nikio urakora nginya ingiao mundu athiete akahorokera nginya gwa shaitani thaithi atekumenya ni tondu wa kiugo mbeca maandiko marauga atiriri ni gwitheca methecete ngoro na kiha kiingi ni gwitheca methecete ngoro na kiha kiingi ni tondu ona korwo mundu uyu tuona ati maundu make ni mega ri thutha-ini ni kiha githeri thutha-ini ni maithori mwathani arakumia muno na arikorwo wethondekera muturire wike maundu maria mega na maria magiriire wigwatire kirathimo
na njira ri atega na njira ri yakuyukika riu ri tuvataire gwika atia tuvataire gwika atia muthikiriria wakwa nigetha tuhote kuigwatira utongoi wama na wakuyukika oyo umaga kuigai ungithoma maandiko thiini wa ibuku ria Mathayo Mathayo ithathatu uthome muhari wa thate thiri mwathani erokumio ekethome muhari wa thate wanu maandiko marauga atiriri tondu ucio ri tigagai gwitangikira haleluya maandiko marauga atiriri ni tondu wa uguo ri tigagai gwitangikira ni tondu na kuru twitangikira muthikiriria wakwa ri tutiri undu tungihota kwiikira tutiri na hinya na nikio urakora ni tondu wa andu kwenda gutonga na kwiriria mbeca na maundu mau matiganite andu aya ni kugwa magwita magerio-ini gutiri undu mundu uya tangikone mbeca andu me desperate ni tondu wa thina wa mbeca andu me desperate tondu wa thina wa gutonga maandiko marauga atiriri tondu ucio ri tigagai gwitangikira aikoni kwenda kugia na utongoria wa ma na wa kwihokeka uria umaga kwi Ngai ithe witu kindu kia mbere tiga gucoka gwitangikira tondu wetangikira no nginya ungigwa magerio-ini wetangikira no nginya ungigwa mutego-ini haleluya Bwana asifiwe sana ukena ni uria mwihoki Ngai na mumwirigiriri ni tondu ndagaconoka maandiko maguo atiriri tondu ucio ri tigagai gwitangikira mukiugaga atiriri tukuria ki kana tukunyua ki kana tukwihumba ki athikiriria twirirwo na haria atiriri kwiyamurira Ngai kwenda Ngai kumune ngoro yaku kuma mathani make thutha hamwe na kuiganwo ni kiria wina kio ri ucio niguo utongoria munene nake Mathayo arauga atiriri tigagai gwitangikira ni kiria muririaga ni kiria murinyuaga kana ni kiria murihumbaga Bwana asifiwe sana ni tondu ni turi no mutwangagira ni turi no mututangakagira ni turi no mwe utuhangagira kiria tukuria na kiria tukunyua ona kiria tukwihumba Mwathani arogocwo ni undu indo icio ciothe imathagwo ni andu a nduriri haleluya indo icio ciothe rĩ rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ megũcimatha-rĩ nĩ merutanagĩria mũno no maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ ona gũkĩra rũcinĩ tene na gũkoma na nduma-rĩ tikuo kũngĩtũma mũndũ arathimwo nĩ tondũ we Ngai ithe witũ arathimaga andũ ake nginya metoro nĩguo ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thaburi riugaga arathimaga andũ ake nginya metoro Mwathani arokumio ikĩrĩria rũthiomi rwa maandĩko tondũ ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ oĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩ indo icio ciothe ndakũra nĩ tũrĩ no mũtũtangĩkagĩra arĩ we ithe witũ arĩ we mwathani witũ Jesu Kristo haleluya ũrĩa ũtũthaithanagĩrĩra kwĩ Ngai kĩrĩa gĩothe tũrabatara tũkamwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tukegwatĩra nĩ tondũ wa Ngai maandĩko maguo atĩrĩrĩ andũ a ndũrĩrĩ-rĩ nĩ tondũ tiehoki Ngai-rĩ na matingĩmwĩrĩgĩrĩra-rĩ nginya nguo-rĩ nginya irio-rĩ haleluya nginya gĩa kũnyua ta maĩ-rĩ nĩo mathiaga kũhang'a no angĩkorwo wĩ mwĩhoki Ngai angĩkorwo wĩ mwĩrĩgĩrĩri Ngai ũrerwo tiga gũcoka gwĩtangĩkĩra nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩwe ũtũhangagĩra Ngai ithe witũ nĩwe ũtũtangĩkagĩra na rĩrĩa tũtangĩkagĩra-rĩ he ũndũ akoragwo akĩmenya atĩ nĩ tũrabatara indo icio ciothe koguo kwĩgia gwaku nĩ gwa tũhũ gũtangĩka gwaku nĩ gwa tũhũ nĩ tondũ wĩna ũmwe ũkahang'agĩra na agagũtangĩkĩra arĩ we mwathani Ngai ithe witũ ũrĩa tũraga muoyo tene na tene maandĩko mauga atĩrĩrĩ ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ nĩ oĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩ indo icio
kogwo ngai arenda umuyamurire umwihoke no mwirigirire kire utari ri ukamuhoya nake agakuhe no andu anduriri mundu wa nduriri mariko makiari horo wa mundu wa nduriri marari horo wa mundu wothe uri utari mwihoki ngai mundu wothe uri uterengagirira ngai ucio niwe mundu wa nduriri mundu wa nduriri ti uri utoragia ruthiomi rwaku mundu wa nduriri ni uri utauma kiuiki kia ngai thutha mundu wa nduriri ni uri utahotaga kwiyamurira ngai koguo andu a nduriri na njira nguhiri nio meriragiria gutonga andu a nduriri na njira nguhiri nio meriragiria mbeca andu a nduriri na njira nguhiri nio mundu gutari gutiri undu atangika nigetha egwatire mbeca kana utonga no maandiko mauga atiriri ni tondu wa uguo mekaga ni tondu wa kugwa mutego-ini ni gwitheca methecaga thiini wa ngoro ciao thiini ndikaa ni rwathecwo ni kindu ukaigua uria gukana maandiko marauga atiriri we uranjigua na we urathikiriria no abai mucaria uthamaki wa ngai ona uthingu wake nacio indo icio ciothe ni murikiragiririo ngai thaitu ndagiretie mundu gutonga ngai thaitu ndagiete mwaka ni tondu wa mundu gutonga tutwarane ndirauga gutonga ni kuru no ndirauga atiriri ni wega mundu gutonga na njira iria ya kihoto ni wega mundu gutonga na njira iria ya ngai ni wega mundu gutonga na kirathimo kiria kiumaga kwi ngai ithe witu o kiria tonganagiririo na kia maandiko marauga atiriri no abai mumathagie uhoro wa uthamaki wa ngai ona uthingu wa ngai nigetha muhote kwiyamurira ngai na muhota kwiyamurira ngai ri kiu giothe kingi mubataraga ni murikiragiririo ni ngai ithe witu ngai ithe witu ni ari tukiragiriria kiria giothe tubataraga no kindu kia mbere kiria ngai ithe witu endaga ni twambe tumathie uhoro wa uthamaki wa ngai na twambe tumathie uhoro wa uthingu wa ngai tumathie uhoro wa utheru wa ngai tumathie uhoro wa kiugo giki na uhoro wa gukiuma thutha na kiria giothe turi bataraga muthikiriria wakwa ni ari tukiragiriria akorwo ni like cio urenda thiini wa Facebook thiini wa Twitter thiini wa TikTok thiini wa nyamu ino gutu YouTube no ciegwatire na njira ya kihoto no ciegwatire na njira ya ngai gugwathanira na njira ya ngai gugwathiriria kirathimo-ini ugakoragwo na korwo ni urarihwo ri urarihwo kindu kina kirathimo urarihwo kindu kina kihoto no ndurarihwo ni tondu wa kwiyendia ndurarihwo ni tondu wa runano ndurarihwo ni tondu wa maundu maingi matiganite urarihwo ni tondu ngai ithe witu ni agwathiriria kirathimo giake gikagiguru yaku mariko magwa atiriria ngai ona uthingu wake nacio indo icio ingi ciothe na indo nacio indo icio ciothe ni murikiragiririo ni undu ri tigagai gwitanga ni undu wa rucio ni gukorwo rucio ni rwitangikagira ruo rwene o muthenya ni uiganaguo ni uri waguo mwene mwathani arogocwo muno o muthenya o muthenya ni uiganaguo ni uri waguo mwene ngigutiga kwenda gukwira atiriri ni wega umathie uthio wa ngai ni wega aiko ni wiririe gutonga wiririe gutonga utonga uria utagathira ni hari na utonga uria utagathira na maandiko matwira atiriri utonga uria utagathira ni wa uhoro wa uthamaki wa ngai indo ciothe ni igathira indo ciothe tugatiga guku o ta uria gutari kindu twokire nakio guku thi muthikiriria wakwa oguo no gututakahota kuruta kindu guku thi kihoto kia ngai ni ati tumuyamurire na tumume thutha tumathie uthamaki wake ona uhoro wa uthingu wake na kiria kingi giothe tubataraga ni turikiragiririo ni tondu ngai ithe witu niwe murathimani na ngai ithe witu niwe ukiranagiriria na kirathimo giake gitari kiha ngai wa muoyo aromurathima ngai wa muoyo aromwika wega wendo na tha cia ngai ithe witu irotorania na maroho manyu mugitua matua mega na makinyaniru makumathia uthamaki wa ngai na njira iria ya kihoto mugitua matua maria makinyaniru makumathia utonga kuna uria mwega na mukinyaniru ngai ithe witu aromuhotithagia na uhoti wake reke tucokie ngatho nigetha turikiririe
idebito muthamaki mega na muthingu ngai nitwoka mbere ni yaku jova ngai wa matuini twigucokeria ngatho tugitena tukirongoria ritwa riaku baba wi mwega muthamaki na gutiri ungihana tawe ritwa riaku rirogocwo na riambarario ni wega ngai thitu ni tondu ni watuhe kio giaku ati ngai thitu twirute muthamaki mwega kumathia uhoro wa uthamaki waku ona utongoria utagathira ngai ritwa riaku rirogocwo na riambarare ni tondu uguo niguo kwendaga twigue na tugayane na mwiroreri wakwa ngai thitu twakuhoya baba wihotithagia mundu gutua matua maria mega tuhotithie ngai thitu gutua matua maria mega o maria mangiturehithagiria kirathimo andu ni managwo mutego-ini wa caitani ngai thitu makeririria mbeca na makeririria gutonga mageka maundu maingi moru na maundu me magigi twakuhoya atiriri ngai ithe witu muthamaki mwega tuhotithie ngai ithe witu jehova kwaga kwiririria mbeca ni tondu watwira atiriri ati nikio kiumo kia mauru mothe andu ngi ni managwa mauru-ini ni tondu wa kwiririria mbia tuiguire tho turirikane ututuge na utugi waku twakirekereria o hariwe o guoko-ini gwaku ngai gukuri na hinya na uhoti muthamaki tui ni uguthotithia ni ugutua matua maria mega na maria makinyaniru turathime ngai ithe witu ria turicoka kuonana ringi no turigucokeria ngatho na tugoce ritwa riaku ngai thiini wa ritwa ria mwathani jesu niwe twakuhoya na twagucokeria ngatho amen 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 ngai wamwe amurathime ngai wamwe amwike wega na tha cia ngai ituranie na maroho manyu amen.